Kuma March re, March, April, May, June. Uturoleta wa mugu waja. Matigera hoti re korora marona re waha hane halito hiri ya doa agati matita meku wana kedo. Mugu ya ratinogi nyamu yigire kedo. Kama uri tola yigire raki. Nagi nyona onasi ya mkule ya nuna maudu magi nivena. Tera di mambu wakani muru walu. Dua rugo sulika na naki. Rugo sulika na. Ini na geligo ni ya ta. Gimo ya. Ona imo ya damela na mawiyo korona yuwi. Murah Gabelnya gimana sih dia harus lebih cewa. Cuma tidak apa kerja jadi kerja. Kamu lihat jadi kerja apa saja itu. Kita kita ni kefaruan ni. Nunggu anak buru hari. Nunggu anak kerja ni orang. Oh ni gua anak kefaruan kan. Ya aku yang kan aku rumah milik batu rumah aku kan ni mau sali. Tidak tahu isu.
Wanyitari botine watotiga Goro sitone seihuli ruondekeha Watotigire nandwa igiri oro Nehinya gwete kia te mandoriho Komoro mwana wizo komoro Kayeda na manoto kon Murali wa Farodhi Wandayo TV Tuwena familiri ya mwere wa warari woko KU Rifaro Na maudu ni madhiete wega, thegi uni ule mwekire Na niku kedo umuwa wawo igio kaodo Regarding this issue, todo korone kana ta maudu ni umagirite Tuwana mwere hadu hatorele atuwa biago theka niku kena niku muona Na kumenyateri uni otu itekili yoko otu kewoya Atukua bililia na brother yake Nikitha kimuga hivye na kimwere kuligena na kiole igwete Wabere jita wa soro monigite ni brother ya Alex Na nitoka na nitwamona uri ikarite na turacokia gatho muthenya wa muthi tondu maru ni mathite wega koguo nituracokia gatho tukeraga ini wega tondu uwo guthiete tukogegeya murathime mundu wothe wehutiririo horocio geya thina mera kumurathima na kumweka wega uraigwa ati thutha ondo uyu gutwika ati ni wa kuhutheria maundu tondu ni uraonekana undu ni urakuhutetie na njira nene Ndiraigua ngenete muno thiini wakore yakwa tondu undu ucio ni wa hana ni wa ukite ngoro-ini yakwa. Ndi wa ndina thaugoro-ini yakwa na kigweni na gikeno. Ta family muroiga atia. Turaiga ni wega muno na tukaiga ngai arathime arothe mahutiri horo ucio na tukinya na thia turikirire maundu macio matigarireire. Okay. Riu koguo mwo muhote kuoya mwiri riu. Ii mwiri ni tukuoya. Ii tondu muthenya wa Friday tugathika. Oh, mukamuthika on Friday. Ii. Nyari mubangite mathiko. Ii niguo turenda. That's so nice. Kit. Wewe ni wewa ngorire ngeithi andu ni wewa ngorire na waina kia kingi muno eh no ni ndakurire undu ni possible na ngikwira ni ni joy ni gukinyanira ngu renda na onoko ni twarire ka duration kidogo tondu ni turakiendaga ni gitu tigake ni nokirio indo cio the twage kia kumuthikari eh koguo ungira ndo yake nie undu wa mbere uria ingiuga ni gucokeria ngai ngatho ni tondu undu uyu ni uraturituheire ihinda inene muno na turari na kieha kiinge muno gwiciria ni murona riu nginyo na githithi giakwa ni gikengete ni tondu wa mawiko ma ngai na ni ma ngai angiambiriria undu o ta uria twarirwo ni barothi muthenya uria twacamanirie ria mbere ati ngai wona atonya handu oka akahata mathina mothe na riu ni ahatite kiriro gitu agatugiria maithori Na riu agatwikira gikeno. My brother ni twatwika akwekererio mwire muthenya wa muthi no tukamuhurukia muthenya wa Friday na ngai wa moyo amurathime. Na inyu muragire na murigo. Ni undu wa family no itu. Ona inyu uria muratukuire murigo witu nake ngai amukuire mirigo yanyu. No ndu uria wothe uhatite. Mundu wina undu wake uhatite kati ya andu acio othe. Ngai nake angirotuika wa kumuhaturira na ngai wa moyo amurathime muno na amukiririe muno na kiria mundu aheanite ongerere kingi na kingi gukinya na hau na ngai wa moyo amurathime wa muona ati tuno wake muona nie ni ndare muone gutonya kuri o wendo nathie ni ndare mu Oh, wewe wa muona tia? Da muona ni kare ni igito wega. In fact tuna ndoge cira ne hurukete. Ah, that's good. Kogo na muige wega kuma match. Igito wega fiu fiu kuma hindi yo. That's good. We na ka ndoge ongerera. Ah, ni no jugire mundu wothe ra participate ile. Ana thimu double. Okay. Todo tiga niyo. Tutigira hotire. Okay. Ni na nyuta taithetie nginya handu hanene. That's good. No rathimu muno. Okay. Na ngai akuonekani. Thank you. Mama heka ndoge ongerera. Ee ni no jugiro wa mbere jokeria ndu ngatho aria mararugamire na ithue tondu na ti ati ni matui notha ira mahutirie thuruwe barothi ndacoka ndona muru wa maitu uria igitwo ona ndungiciria ni ahurukite arabu ni tondu wa gukena ni twamenya ni tukumuthikari ona riu tutiri na kieha uria twariraga ona mathori hatiri riu tondu ndu ratwikirite kieha ni ucio wa kumuthika na twina mafuraiti ni turamuthika ngai arathime mundu wothe uratambukirie guoka amongere kindu na kingi na uria urarugamire na ithwe na mahoya amarathime othe thank you so much Hena mudhuri yoke haa na kwe si tuwa nana nake umbote Ndawa bea tuire ndu Hama ni toma kwa jita kwa Jeff Joroge Na family eno ni arata kwa muno Okay Na netukore to tukete bea na makajira horo wa Farodhi TV Na oleo mkore to mwaki mata idhiriria Nekwa Na oleo giuga bibire uga okeno nene maigi wa nagiratha Na uko ni makaigiru otha Nekwa Oleo giumono ni adorethu mwra igiru edha Yes Na marate bea na family eno Todo thutha matukũ maingĩ kuma March 18
muthi nitwage na mweke wa guthi kumuthika ago riko go ngai arathi mundu othere rutire eh na mchoke kutenda wema. Okay, thank you so much. Na onania kono onako onako dira mwiri ni dona niwe kuligano raigitwo ri ni muige wega no ndure wangene ni ati muima kuria mugithekaga ngu expectaga andu mekuma makiriraga ndigiye tumumuke ni oguo ni tondu wa andu merari na negutuika ni athe ukarigi ni twina mweka wa guthi kumuthika. Okay, ni ati twonio mundu ucio. Eh, okay, thank you muno. Asanteni sana. Yes, Farodhi wa Thayo TV gatho nyingi muno handu ini ha fans yo the Farodhi wa Thayo TV ndimucokerie gatho nyingi muno ni ndu wa wiruteri wanyu munene na gutuma andu aya ma smile ate handu ha maite maithori ni gukena marakena ni tondu ni muona mwiri na riu ni mekuruta mathie makauhurukie ungaitwo murathime muno makirire mundu wothe urahuthikire thaini wa ndu uyu ngai amkurathime muno makirie. Asanteni sana and may God bless you so much. Amen.